Itu ria kieha nĩrĩo rĩhumbĩte itũra rĩa Kĩbutio hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Gilbert Kinyua, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 39 ũrĩa wakorirwo wodi akuĩte arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta makĩria ma mweri ũmwe mũhĩtũku. Na rĩrĩa mathiaga mathiko ma Kinyua matabanĩtio thutha wa thibitarĩ wa Kenyatta gwĩtĩkĩra kũrekereria mwĩrĩ wake rĩrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũrathiĩ na mbere. Famĩlĩ, arata na andũ a itũra ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩthing'ĩrĩria bata wa ũthuthuria kũrĩkĩrĩrio na ihenya na nĩguo kĩhoto kĩoneke. Ithuĩ niĩ ndĩroria ni justice ya Kinyua yonekane, tondũ niĩ kũngĩaga ũguo no tũrigwo thirikari ĩno kĩrĩ yaki, tondũ rĩrĩ aiko nĩ ũgũtwara mũndũ thibitarĩ wĩtĩkĩtie biũ atĩ wa mũtwara nĩguo athondekwo. Tũtiamũtwarĩte atĩ nĩ gũkorwo nĩ twamũthũrĩte, twamũtũrĩte athondekwo atũcokere gũkinyĩte handũ atĩ Kinyua athiĩ thibitarĩ handũ ha gũthondekwo nĩ kahiũ koyo na gũkĩerwo atĩ nĩ ũcio wĩ hau nĩ tũraregana naho. Ũtheri tũrĩ tuona harĩ ũthuthuria na nginya ona interfere ndigiuga twekire rĩ ndionire igĩtwerekeria njĩra-inĩ ĩrĩa tũngĩenda, nĩ tondũ rĩ hatirĩ handũ tũragio kĩũria kĩhutanĩtie na mũtũrĩre wa Kenya. Gĩkuũ kĩa Gilbert na kĩrĩa kiumbũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mĩtaratara ya ũgitĩri wa arwaru mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ gĩgĩcũngĩrĩria rĩtana rĩa famĩlĩ ĩno kũrĩhwo hathara. We took our patient tukiwa trust ati wata take care of our patient, wamlinde juu hiyo ni hosi kubwa, inafaa kuwa na security. Mwanake o tondu arakwĩrĩire thĩinĩ wa moko ma thibitarĩ na ma thirikari no nginyanagia famĩlĩ yake ĩrĩhwo nĩ thirikari. Mũndũ agĩkuĩra thĩinĩ wa accident arĩhagwo nĩ insurance, mũndũ agĩkuĩra moko-inĩ ma thirikari mũrenda arĩhwo no. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia oho nĩ orĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Gilbert gũtabanio werũ kũrũmĩrĩra mathenya maingĩ marĩa maroneka kwĩyumĩria ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũhanĩte ta wakwamire. Rĩu koguo nĩ tũrenda kwĩra thirikari no nginyanagia ĩrute magũrũ ngonia na ĩmenye atĩ nĩ tũmorotete na nĩ tũmarorete nĩgetha makorwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩbutio Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.